Ogo nä hä ndä tå ima harä a kä anda tå kaha rwongo tå kuonie må kawa wä haha. It's a beautiful hotel, man. So naona kä rä a å ngä aka gå kå nataka uone saa hizi nataka uone sasa hivi uone mukawa muthaka mukawa mwega na naona nä hä ndä tå ima harä a kä anda matiri nä ta ndagä ka cigana. Acha nikuonyeshe wewe wigirä ra hapo tũiyũnĩre haha ũguo. Yes, gwĩciria nĩ wona haha nĩ rũgongo, hapa nĩ rũgongo, hapa nĩ rũgongo. Twakorwo twaima harĩa kĩanda, gwĩciria nĩ ũrona ũrĩa hahana. So at least you have now a rough idea ya ũrĩa kũndũ gũkũ kũhana. Ngĩrora nĩ ũkuona. So it's a very beautiful place. Unaitwa Lake Elementaita Nature. Na ndona mũndũ gwĩtwo Alex nĩ ũkaga gũkũ nĩ wa kũmenya. Such a nice place. So wewe ũrenda kũgũra aria nani oro rĩu nĩgetha wĩigithie o rĩu tene. It's such a sweet and a nice place to invest in.